speakers. Oh, mwatestaga naruo speakers cia Roadstar. Uria cia guthaga. Back then. Tugikoma ciubu. Segedo iciubu ne ndo. Niyo ine ugigugita hiniyo. Okay, reke ndikakiaria muno tondu ni ukiguaga maingi ni thumu manini ni cukari. Ndokana aheshimiwa na nigetha tucire ciĩgie bururi na tucire ciĩgie uteti uria urathie na mbere. Na kaigi thurano kiri kiari ni tondu no uge ni kia next year January kana February. Okay. Tuna mheshimiwa Mũrĩithi Ndagĩta kuma kuria kiri Mukuyu. Ni kuria kwa munene. Ni Matira Nyeri. Na turi na muthuri gwitwo Robert Kiringo kuma kuria Gwaitanga Murang'a kuria Gaturi kwa Ndindi Nyoro. Karibuni sana. Na ngwambia nawe Mũhesh Mũrĩithi nigetha ukigeithie mwirori tukimenye kuria Nyeri utigire kuhana atia. Thank you muno na njuge ni ngatho ni Kameme TV ni undu wa gutuhe nafasi ino tuke twererie andu itu na tukimenya bururi witu ukihana atia. Ure gwitu no kwega no mbura turathimitwo nayo no ndiragiukireira tondu muthenya wa ira ni ukiri turaruguragia kiama gitu gia Kenya yothe ngima gwitwo DCP ira turauga ati thirikari ino tondu ni yaregire guthikiriria andu itu a Kenya reke tugie na kiama giguthikiriria Kenya na nigetha twike maundu kuringana uria wa Kenya marenda no ti uria atongoria turenda ugwa asante sana gakihoya nduthi na tukigia na ndereti njega ati muruga skiza ground Kiringo kwero ati account no njega ni njega na jambe githi mwiroreri wa Kameme TV na jokie ngatho maina niko twita muthenya wa muthi niko turungigire cia bururi no ira kwa maundu maingi muno marathi na mbere na gwiciria launch ya kiama kia DCP ni kiambiriria kia maundu maingi maguka ma siasa na gwiciria macio mangi bururi maundu ma kwibanga na netukwaria ndeto cito ndiraigua nga wantamu anga ndudi amenya uria kurathianga no mwezi no igwa kiama-ini Mũhesh niki kirathire na mbere ndĩronire andu matuthuranite na tondu no hugo urari kuu ri ndaiguire Mũrkomen akiuga ati anga ni andu aria murari muhe mbeca marokite gwitia mbia niki kirathire na mbere reke njuge maina uhoro ucio uhoro wa njetha ici tondu ni ukuona nginya ria twari kuria Nyandarua ya twari na mucemanio no twareheirwo goons na githarari mucemanio nginya gwitu maina ngwire nie kuria gwitu Mathira nyumite tondu nie ni ndirarugama giti kia bunge ya Mathira riria twathire kwaria handu ngitumirwa guni githukangia ngari yakwa riu na ndoka na matatu maina na njuge uhoro ucio wa democracy bururi witu watigirwo na katiba njega itikitie uhoro wa democracy na democracy ni kuga ni no gona opinion different gukira na your brother no akona opinion tofauti nogu ni gutwagi coexist na ngikorwo we mutongori no agigukorwo tolerate atinie ni ndirauga thirikari ndirathi uria yagirire tondu twakirora bwana maina ungithikiriria andu marauga uria twereirwo hindi ya bottom up na hasora riu ona hasora ni ariganire na koguo ithi no nginya twethe an alternative na alternative ni kugia na kiama gitu na koguo acio marauga ati ni andu mokite kuri guti mundu rarihitwo kuria ni mundu roka voluntary ona ithu tutira inviteitwo ithu turathire tondu ni turenda that twina urge ya gucenjia na koguo iyo no propaganda ya minister wa interior na mundu wothe irrespective of the party a choose gukorwa rio thirikari ni yagi kumu protect na thirikari ndingikorwo ni eratuika era defend goons na era tolerate ni mowe ginya kuria Mount Kenya ni kuragi beire gucoka formation ya gikundi kiria mukiura giakora kihana no kuona thirikari ina guoko hau na undu ucio ni undu utari mwega na koguo ithi tukenda democracy itu ituike ya guprevail andu magena opinion ya voices ciao na nikio turauga no nginya thirikari itikire guthikiriria wa Kenya turauga turenda kiama gitu reke tu form kiama gitu na tikurwa ni kuga ati turenda an alternative voice that will listen to the people na koguo uhoro ucio tuge iyo ni game irathako na ni tumiwe riu ti undu mugeni wonu wakunire kuigurigite toya ira ni kuragire kithe haro era ukire kuria kiama kiama no nginya rore hara tumite kanyo na wale wake amai giki
Kaigurekerie. Okay. Thikari ino ri ningi kuringana na trend yo ra guthiete ri ni twi ni kanyoni muthemba u hindi ciothe gukigia undu kurarugurio ri no nginya magatuma andu na nikio tere mundu ranyitirwo ira urenda kuga Murkomen ni minister wa ugitiri ndara ni timu yake ucio ni mahe ni menyonyo yake yo ni maheni ucio wira ucio rafangitwo ni goons cia kuma mwena ucio wa ute wa kiama kiu niguo moke mathatharie mathukie kiri na mathukie ritwa gwiki ate na unfortunately ri ciothe icio ni siasa na ni ciratuma kwanja gukorwo na publicity njegega to guti hindi news icio na citingira ri njegega ko gutira na undu ucio guri mwene wega ugo marekire ri mahura ni uri no kiamanikira kiate marketing no kirathi na mbere na nikio itaretetwo ati muingi wa andu ingi fiu acha tondu ru nake rigathi harera tondu rali launch ya official ira official no ru target ire ne tofauti irari nyiti andu online indo cia media online to nginya mundu athi physically tondu mundu kikiro njo Nairobi mundu iramure ni agukioka ni agwikate maundu macio mothe ru no nginya na ni change of ni kugire ko embrace uria maundu marathi na mbere to going forward ri the young generation ti aria magutura hare mageto mucemani mwaikara thi ni aria mukamukora mutandao-ini na iyo ni uthi wa na mbere na hendu matangienda maundu magithi na mbere na nikio kuona kwa ti andu marogita gwitia mbeca ti mararihwo asa mararihitwo ni kundu kuge maragite kurihwo maroka kurikiria kumba hau thigino igututiga ta bururi it's unfortunate tondu thirikari hare tu expect tuko tukurutura wira ni thirikari na maigatire rigathi na mamuigata na makere Kidiki ono wega matikirutire andu wira matigotinda magioka makirehe side shows to guti undu rathi na mbere wina maana tiga side shows iturora njingire tondu ngituiria taru koro rigathi tuge ona dada tukiri impeached ri rigi ona dage that popular tondu agira hakonda ya deputy ya president na ni bebe niyo reka hoguo ri mwana riu kona mundu wajikwe hari ari ta hari gaturire ruti sundu mara receive no siasa nyingi Mohesh okiongerera ndeto urera kuongerera ndegure Kidiki akiaria iguru rigie ati andu aria maroka na twama twa ukabira twa udini na ki ati twama tuigi tutarateithia wa mbere nyambe njongere haria my colleague yakugite na woria tiriri twihata bururi njuge bururi ugi siasa uhana tari siasa hingo ciothe na mundu uri ungi blame muno ni president witu na kwiragwo the fish rots from the head tondu kuma ria twathuranire 2022 ndona president witu atakwaga gwika siasa koguo already no heanire a very clear direction ati bururi uyu witu no siasa kuma twa muthurire hingo ciothe koragwo republic rallies utiri hindi kuri waseto koguo tutingi blame mundu tungi blame thirikari 100% kiria kiuru kirigathia kimwihotoreire ndu igwa ruga one time we toko ni kio nginya tarahota gwikiriria goria tirire maina we wathurirwo ni andu no kirehe andu na mugithondeka thirikari alafu we utumire o leaders oigatwo we no uthiukire aca koguo ri gutire mahitia rigathi akite areka uria kwagiriire na tigane rigathi wa Gachagua riu tungira kuruma na guhune tuhinyiriirio tondu opposition nayo thirikari ni yaingirire twirirwo ati gutigakorwo na nusu mukate riu nusu mukate ni irathana tukirwo gutigakorwo na bloated government riu twina broad bread government riu mararia meha me hamwe koguo riu gukwira nikio bururi utangituika stable politically tondu the head already no atumire bururi wage gutuika stable ukiuga oro wa ciama gwire kiria giatumire guthii ugu deputy president Rigathi wa Gachagua aingatwo ni tondu etwathurire kiama kia UDA na ni ndathurirwo na kiama kia UDA na ndietigagira kuo ugu tondu ona riu ndirona president manyitania na ODM koguo na ndiri na maheti ona ndingigithie kwa DCP ezi maheti ajikiri onetio no munene wakwa katiba idea ri jagi ugonge protect kiama kiria kia ndwarire bunge no riu aiko munene wakwa niwe munene ari na minister wa finance ni wa ODM ri ungire maheti agikite koguo riu ndireuga atiriri kiria giatumire korwo twari na kiama
thiini wa murengo witu ri Rigathi wa Gachagua ndangiri mucii democracy ya Kenya ndingiatuikire under threat ati no uthure deputy president aingatwo na thikũ igĩrĩ nĩ ambunge mahetwo mbeca raigo maheo 200,000 2,500 can you imagine tutwarite bũrũri witũ to that extent ati handouts ikinyite nginya bunge National Assembly mundu ũrĩa ku represent andũ na gũtirĩ handũ ndĩraigua mũndũ andũ a Kenya makĩra ambunge atĩrĩrĩ thiĩ mũingate deputy president nĩguo turauga clearly this government ndĩrathikĩrĩria andũ a Kenya tukiregana na finance bill andũ aitũ makega clearly magĩthiĩ makĩhingira bunge na ma security makĩhetũkia kĩa hinya andũ makĩregana na Samantha Rose magĩthiĩ makĩhetũkia kĩa hinya ukona rĩu ũhoro wa ciama na kaba ciama nyingĩ tondũ korwo kwarĩ na kĩama kĩngĩ torĩa rĩu Wiper yarĩ ho matingĩagaire na threshold ya kũingata deputy president na koguo ithuĩ twĩ justified gũkorwo atĩrĩrĩ reke tukona murengo witũ nigetha tu protect andũ aitũ na arĩa mathiĩ thĩinĩ wa thirikari mathurwo nĩ mũingĩ magakorwo marĩ protected matige gũkorwo under threat thĩinĩ wa leadership ya bũrũri. Ngwĩciria ona ndagĩka ĩno he kĩndũ Kenya ĩragaga mũno na mahinda me hau mbere nĩtũroragia atĩrĩrĩ after Raila rĩ no gũkorwo opposition is strong na ngwĩciria ihinda rĩu Rigathi arokire ihinda rĩega mũno ona nĩ rĩuga it's God sent nĩ ta gũtũmwo nĩ Ngai tondu ona kuingatwo gwake ri ni aranyitire undu ucio na ara capitalize na kuingatwo kuu gwake tondu gituiria ni turakona thina muno wa andu a murima kwe defend tondu guthio kona atiri tau ndake no ri kwina ati empowerment program cirekwo Mount Kenya emurehirwo besha muno no muthia kwina cio ciradi ciroko muranga cigathike ni handout empowerment ucio ni hiti what do you mean ni hiti igoko ikirite kirite rwa mburi ukerehe tu indo hau ira ko ni empowerment ya bottom up njegari igiri wa Singishu ni ngiratu wa Singishu ni ngiri ginya Kakamega no riu riko hakire maine niguo andu akirima mambe mahingo maitho niguo nake ona DP Kidiki ageri kuingiria miri na no njugi atiri Kidiki no hitie muno angiciria atirire ona ukimwendaga ri guti hindi angioka na njira iyo na iyo andu matiohagwo na bia acha matiohagwo na bia no nginya ingi ningiri ndukana ti ni mugeni muno kire-ini ciaca-ini cia kirima kirima ti ati no Tharaka Nithi na guka nginya kuma Tharaka Nithi nginya Nairobi ri kuu ne kuraihu muno gwiciria ni akwambata erehete ariwe undu wa mbere no nginya akahuthira oko ni makenda kunyitana tuge mundu ta Ruto ri ona gika ciaca ciake ri ni aragwa mathabu muno na ndiuka ni no na tuka ni ndagitari is a doctor by kire githomo-ini no kona mundu mari areka ara mahitie mari aramikire ye ciaca ri ni aragwa tumathabu turia tuhuthu tubati twikwo twa ciaca guthondeka na no njoke njurie atiri na this call no thi kwi Raila gwa gatirire gwatuka toigira thirikari ri andu makahea ngiri 36 na tondu thirikari-ini ri na minister wake Badi niwe minister of treasury ri ngiri 3 tutikiambia kuheo tondu riu ri mari thirikari mekate mbeca icio cifate ciuke ndatige to guti hindi ingi ne thirikari-ini to kinde ndaika-ini teno na guku guka kuhenia andu tari ciana na ngwiciria DCP nini Paterida Rigathi wa Gachagua ri undu ucio arekirwo kuhingura kiama giake ri irari njira imwe njega muno ya kuonereria andu kirima haha tuguthii njira eno niguo na tondu no nginya ambie kwanyu mucii niguo wendeke kwanyu mucii then from there ugikete ati mathagu wambe no nginya ambie kwanyu mucii na no njoke njuge haro ciothe ni kuonekana na ngwiciria ona to ni muteti wa ira Rigiji haro ni igukorwo ci nyingaingi empowerment to soke empowerment muroga atia gatete minyonyo ni handout muroka guteithio muheshimiwa kwanza kuria ground mucoke muge ni handout ngwire undu umwe ungithikiriria mundu gwitwo Sudi hindi augiri atiriri mbeca ici andu maratwara kanitha ikaregwo ri ni mukiu kuria cia kiumaga ri ati maguthii meke empowerment no ngithi na thirikari ino twamithurire ona foundation ya gukumia mundu wi haria thi imwambatia the hustler na riu riria 2 years and a half down the line riria thirikari marariaraizire ni
garurukire na uria mereirie andu riu marambie kuga ati moka ku support mama boga hasora na andu magathi makaheo mbeca iria maheagwo magoka magacanga tondu empowerment ni ministry wa youth agirire guka na program andu ma register formally maheane proposal ciao okorwo ni andu a trade minister wa trade na cooperative okay register include amere empowerment program no uria kurathi kuria ni andu manyitanite abunge makaheo mbeca no ngirora mbeca iria maracanga kuria maracanga ciringi 100 mbeca icio ti ciao magao mahetwo aya makao manetwo moke tu moke manene mauta igana magacoka magoka na helicopter riu kura gwitu maraukire na helicopter mucemanio urau handu wiko karati na tauni ri urahithitwo tabangi urari kundu witagwo gaturiri magoka na helicopter mana helicopter gukombora ni 500,000 icio ni milioni 2 magoka makarehe hema ya milioni 6 riu yo yari theater of entertainment no rwimbo na ma entertainment na ngerekano mbeca iria iri haria ciarutirwo milioni 4 cikeigwo ngari-ini no cio ciagiragwo igacokio mubunge wa kuu Mathira akoya mbia icio agathi nacio riu aracikunyira muhuko ta njugu ati tio matigeirwo matigeirwo riu arorora tukundi agathi agakora gikundi akakihe 100,000 agathi agakora kingi arakunyira muhuko ta njugu riu no uici no corruption na handout no andu maranjiriria ati ndamathikiriria wereke twambe tureicie no ni tuwe tu tuwe koguo ri this is just nonsense kindu kene gutire muhuthia koguo mageciria ati kwi undu mareka ri koguo tiri empowerment it's not like that real empowerment bwana Maina ri ni kuria gwakwa ndirari na group kenda he group ya youth ira apply feed mixer ya guthondeka feeds kuri anake ya youth ndiraheire bobo cia kuhura kahua na andu mateithia andu farming that is real empowerment kuri andu turaheire posho maize maberie guthondeka tuyu twa makendia that is real empowerment ino yao ni handouts na maroka magatumira milioni 7 gu set up function magacoka magacanga milioni 5 igatigirwo mubunge ku ororage ati ni gucoka ground nacio agathi agakora ikundi kia andu 500 a group tondu kura gwitu gicagi-ini ri ni kuri miongano ira iteithanagia hindi ya mathiko na maundu ma social riu ukuraga kina andu 500 magatigirwo ciringi 1,000 andu acio ri ona mangigayana ri ciringi 50 riu ucio ni wira wa nako yo ni empowerment ya nako kura no kuhotomia maratotomia empowerment ya wireko moke Mount Kenya na milioni 20 tuge meke project ya milioni 20 icio cioko ciheano no mathika Kamega ri na mathie kireri kuona uko gicwa-ini ri magathi na project ya bilioni 10 kakronjo project nene pio ku ukuma haho tukorwo nyumo rakenda muneo cash to muthirakienda ma project macio those peanuts turarehero riu tajira project imwe ya bilioni 20 ire ya kukuru Mount Kenya utire ona ungiti utire na ni ukuona riu twaikoroka gicwa-ini akahingura kiganda kia guthondeka KSG taru akaka bilioni cigana kwa buka you know niki kirathi na mbere tondu na gatheti kiuga ati anga profession mauru ni irambuka cikira ukarurimi tondu riu akorwo the me hau na ni nona taru waziri wa road ri afanga taru tendering iri ni yagikwo no ru graveling yagikwo ri handu cirathi cigekirwo substandard tufara tu ukona kagathi gagatukana na ni kundu kwa taru mwana ucio kuregereire ri ni kundu kwa itue kwa matuika hugu fare fati kwa boko kurugamitio na gabioni wega ya huta taru fare ria kwaja he fare nginige ona thuku muno ya kuma ya goko guthi gwitu kuma kire Murang'a town nginya Mugeka fare yo itura irathondekwo kakahora kuma hare nginya nona hare nginya mathie irathio kahora riu mundu wothe utie ndu mundu taru mundu wa gaturi utie ndu mundu agitio guthi Murang'a town farfrone mahingite ni hinge icokegera na no ugere kuo ni urahena gatipu ni maria dia twanda acio contractor ni akora muno ungera kuo ni kuhingura no hena kanyamu hiukire fareyo na ndikuo tondu ni ngereire kuo tondu ni uru muno ndi ndahe muthe ndagereire kuo ndaigire muno no nginya uthirukire fare ria ndaihu ya Boero yuke na ni deliberate iratorithio kahora na ti ati ni undu tariho ni undu tureka ati ni undu turona tukarigwa ati fare no cikari kari na no fare mutu na guthondekwo kidogo coke tuke na icio ciothe fara cirakwo cia Mount Kenya ti fara ciroka cikarika no ciathi na guku uguthi ukore gicwa-ini fare rakwo nginya gekiro kiria
ibara irarugamio kona ikweli ni project nene twitu tureherwo tu project twa million 20 no kugo wa bururi-ini ri gutwarwo project cia billion kadha no igwa riu niguo ukabira ule Kindiki arauga no igwa muthuri ucio arauga reke njuge uhoro wa ukabire no narrative yarehirwo nigetha maingate Rigathi wa Gachagua na kuga ndi unity bona maine yukaga riria andu matanyitanite riria andu riri fulani irarwa na eri ingi ni ndirona handu bururi andu a Kenya mari marwa ati marabatara kunyitithania kureho unity uguo narrative ya kindu gwitwo tribalism irehetwo ni thirikari ni tondu ni enda kuingata Rigathi wa Gachagua tondu ungirora kiama ta kia ANC kiama kiu gikoragwo kuria Western Kenya na cabinet prime minister wa Kenya Musalia Mudavadi niwe party leader maraga kuga kiu ni kia party ni gia kiri na ngirora DCP kiama kiu ti kiama kia Mount Kenya na andu ni magi kunyita uguo no guo kiambiririo ni deputy president uria from the start akoretwo ria advocacy ya issues cia Mount Kenya na nikio president Ruto athurirwo ni andu a Mount Kenya tondu Rigathi wa Gachagua no okiria kiuga ithu turenda minimum guaranteed return ya kahua ya iria ya macani na maundu macio mangi na koguo ni twamenyaga Rigathi wa Gachagua hau twi thiini wa thirikari koguo ndungiengutia kaundu kau na koguo ngirora kiama giki kia DCP ungiona leadership yake yumite kuria Mombasa gathi Kakamega gathi Kisii gathi Ukambani guka Murang'a koguo ti mundu agikua no uria ufuasi muingi ukumana na kiama kia ODM ri ti popular gwitu Mount Kenya no ni popular muno kuria gwitagwo Nyanza na kuria kungi koguo this is just a narrative ya createwo nigetha mone nafasi ya kuingata Rigathi wa Gachagua marehe Kindiki na riu Kindiki gutire hindi turi muigwa tondu ithui tuwe mundu atwathurire ni Rigathi wa Gachagua na ndungiengutia andu onokite na mbeca ni tukuria hui andu a Kenya makiui andu a Kenya bakuria mbeca na marikie na ni moyo uria moyo riu uria tugwika ithui turauga atiriri opposition tondu opposition yakiingirire thirikari riu opposition ni Rigathi wa Gachagua na Matiang'i na mundu Kalonzo na Eugene Wamalwa metikire hare mwisho manyitane tugie na one single candidate tumo back na ni tugukorwo tugetia thirikari na thirikari ituike ya guthikiriria Mukenya na ituike ya kurora maundu maria magia Mukenya kuria mashinani unemployment issue ya real empowerment ti maundu ma fake empowerment expectation yaku ni ire kumuhe sodo riu when you talk about real empowerment na isi giroga ni handout urenda kuga atia real empowerment ni riri anake itu mauma cukuru university tondu job creation ndirakorwo iri equivalent oria marauma ri mundu raini iria riri kugie na thirikari a way ya go create incubation for example aiko we wike technical fulani ugathi uka incubate ukagia na uga support thirikari ya gutwara until wirugamie nigetha uhote kwandika andu aria angi that is real empowerment nie murimi wa macani ri supportwo kana murimi wa makahua na iria ri supportwo nigetha production cost yakwa itige gukwambatira ikuruke thi nigetha hote kuongerera kiria ndutaga na policy cia wendia wa indo citu cia migunda kahua macani itige ku favor brokers na traders nigetha nani ndaruta kindu ngako ngari wando na handu wake yakwa that is real empowerment na excess ile twagia nacio kontra hota ku reduce production ya area the excess kuge na youth aitu nao maheo cottage industry makoyaga excess makagurira arimi magapack maka value add nigetha mahote ku create more jobs na opportunity kuria that is real empowerment ino egi othe ni fake na thirikari ino itikitie ati andu a Mount Kenya ati no magure na mbeca ati magwetha mbeca methe no gura uga barabara ici cirerwo ri barabara ici ciaragwo ati ni low volume roads no ungirora uria kwika ri ni deals na ma business mundu akaheo bara kuria tondu akaheo bara ya mabilion agaka we one mbeca nigetha support leaders ya ndi magacoka ground na niko turera andu atiri this time round mutikarore hinya wa wallet thiini wa guthurana ati mundu tondu ni okana mbeca agakuhe ciringi 500 ngiri ukamuthura nayo ugatura uria thina
ukarihira mwana waku cukuru mbeca igacoka so koguo iyo ni real empowerment ba Maina na gwihoko wakwa ni ati kiama giki turaformire ni tugu stand na that na to make sure ni to fulfill kaundu kau nigetha to put Kenya Maina kidogo ni ta utakire ngure he uria mundu wira mundu arutaga na thirikari ino uguo riri empowerment ye tungienda ground-inĩ rĩ anake nĩ marĩkia thukuru mabatiĩ gũcarĩrio wĩra haya thirikari nĩ ĩbatiĩ provide infrastructure yake mabara yake mathibitarĩ kuma hau rĩ ona mawĩ makĩrutwo rĩ tondũ nĩ ũronire scandal ĩrarĩho ya wandĩkani wa mawĩra ma nja it's unfortunate the same thirikari ĩrenda ĩyo ĩhae ĩrute wĩra ũcio wa kwandĩkana handũ provide infrastructure ya uria mawira mpase makurutwo nja wa bururi o makenda guka kuruta wira areo thirikari niyo kuruta wira na hindi yo ri hena aria mahetwo license mena registered makuruta wira ucio handu marekererio marute wira thirikari ke oversight ne thirikari ino renda guka kuruta wira ucio ithe to no nginya uri githuka wira ucio tondu interest ino ri hena mundu professional ruta wira uyu nena license kuruta wira uyu wa gutwara andu wira nja no riu thirikari igoka ikamutiganiria ikenda riu gwikate hiring areo na thini wa bilateral iria ciandikitwo ciothe ri ciandikagwo na thirikari kwa thirikari through kambuni iria ci bururi-inĩ ũcio ti thirikari kwa thirikari ati kuma kambuni ya Qatar na nĩ ũkio kuona andu makinyio kuria nĩ thirikari ya Kenya contract ile ho ne ya mundu wa bũrũri kire nĩ kambuni ya Kenya versus kambuni ĩmwe no ri ĩrĩ licensed nĩ thirikari hiyo ti kambuni ti thirikari kwa thirikari hau ni horona riu ukora uri wiho thirikari ni ukona CS wa Labour akuigira akenda kuruta wira ucio riwe with some few crooks niguo ati mawira macio matuike meho ona riu agoka high pipe instead of haririe infrastructure mwanake we kuria Kinangofu aenda guthi wira no ndaguthie through wira wa ndakwandikwo ni thirikari ya Qatar akwandikwo ni kambuni niwe ri muriha i Qatar riu hindi thirikari ya Kenya eciria ati through naivety ina kwa kumenya mundu agatengera ageciria ati mawira ni monekana urute wike hau ni ho thirikari ni akacongwera fail on the same you're part of empowerment le ni tumurike horonge thirikari ya muheshimiwa yokire nago wigie hustler fund ndaigwa mundu gwetwo etagwo atia uyu Oparanya na arauga riu mbeca icio ni tugucigira Oparanya ri ke tugio Oparanya ri no ODM actually me ODM maugire atiriri hii pesa tufai kulipa na tukirwo ni baba tufai kulipa ruo Oparanya mbeca ni aturi ithu no turareha cia andu asa hizo tutibathi kureha ni cito mbeca icio riu kagegwe atire bora Maina hustler fund ri yari o siasa na nie to me it was just another handout no riu ni formalized riu rewera mundu aheo ciringi 500 ri tini wa muheruni ri mundu ucio wa mwira atia no amuteithia riu koguo from the onset hustler fund yari siasa na kuonania tora fulfill maundu maria wauga no ndiari well thought tondu riu mundu wa muhe ciringi 500 let me ask you yangiateithia atia hustler fund urengekirwo ingianyitire andu meru a youth marehwo hamwe kuringana na interest ya mundu na skills iria nacio mundu agatwarwo kahora uria njugire thirikari through the youth fund youth department anake cio mathi vigorous business training uria wa qualify aka supportwo ku incubate that business na agatwarithio wega na akatueko kindu gitagwo mentorship I support Ronnie Hustler Fund ya kick off abili kuriha nigetha tukoyonge nona no riu ino ri yari yo kiundu ati wathii kuraunci wekiriro ciringi 500 andu aithe marire nyama amwe makithie njohi makinyua na matiri na bata wa kuriha riu na ora ndiraigwa mona na kabata ugithie nyamu ile tuthia citegwo tarai na andu ire ingi ukira nyamu ici to Hustler Fund tondu no ina interest na nduraheo wakora nyamu ici cia ondra itondu ndira ici cikorwo kuori ni uraheo mbeca nyingi gukira Hustler Fund ya thirikari ningi reke ngwire otoguo my colleague agweta andu aria maramanitha Hustler Fund
in the first place they never believed in it. Koguo ndungi expect mundu ucio ati ni ago solve that things. That's a lot of andũ nĩ matige andũ maiganĩre na mbia icio makiuge nĩ mbia cia thirikari mawevu mbeca icio tondũ tumenya harĩa ciumire kana cia appropriate thĩinĩ wa budget tondũ twarora budget tumenya nginya interest ithiaga ku. Nobody knows. Hena confusion nene mũno na andũ mangĩmenya mbeca ciao ona matiwe harĩa ithiaga ona matingĩrĩha. Anjua niguo paranyene matikari. Mena Raila Odinga. Nĩ mo methirikari. Nĩu nĩo methirikari makĩheo wĩra oro ũcio nĩkĩo marera andũ macokie mbeca. No kirengo tukiorania ũhoro wa marĩ. Tondu Murang'a gwaitanga nĩ kiri kaunti nene ri na ndiye ndaigua kaundu ona kamwe kega thirikari ĩkĩtio kiuga ri nĩ kũmĩthũra ĩ kana ũrenda gũtirĩ kaundu na kamwe rutu ĩkĩte thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gũtirĩ zero tiga empowerment iyo ri okay ĩratũma andũ acio matũhanda gũtirĩ nĩ areka wega gũtirakĩaga harĩa gwathio empowerment itũra rĩu tirakĩaga gũkorwo na kĩndũ hwainĩ ũcio nĩ kũrakorwo kwĩkwega biacara nĩ rakĩagĩra mũthenya ũcio no gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo nĩ thirikari ya national government thĩinĩ wa Murang'a no hote kuga ũguo tiga rĩu menyonyo twatĩ tukĩrwa ngari mothikire meka atĩa gũtirĩ project ĩronchĩtwo ĩmwe ĩrĩkĩte thĩinĩ wa Murang'a county unless yuke launch kuma ndeke ĩno tondũ ũngĩtuĩria atĩ nawe ngutie iria ciĩkĩtwo nĩ MP we ngutie iria ciĩkĩtwo nĩ governor national government project ndionete tondũ gũtirĩ kĩganda kĩhingũrĩtwo gũtirĩ atĩ university yakĩtwo ng'eni gũtirĩ thibitarĩ yakĩtwo gũtirĩ generally no just there ndiga twacagũri hau ũguo na athinga ona rĩmwe ona kona gũthio na rĩmwe nĩ ũrigone ya tiga nĩ governance peke yake rĩ nĩ iratũteithia na kĩ tondũ gũtigĩrĩ kĩndũ gĩroka ground na nĩ acokire auga ti rĩu tuguta kũrĩa gwitũ gĩkĩharũ project iria ingĩthi wone nyingĩ rĩ ciĩkĩtwo rĩ kĩndũ kĩroneka rĩmwe ũrakona presence ya thirikari rĩ nĩ iria ciakĩtwo nĩ njata ya kĩharũ ndĩ Nyoro icio nĩcio project ingĩthi wone atĩ haha nĩ harĩa kabara karathondekirwo he kũrũgwaci gũkorakirwo he fici cirakirwo no ũrĩa ũngiuga atĩ national government atĩ yũkĩte through sijui waziri through what ti maĩ matikĩtie kĩndũ gũconnectĩtwo tikĩ so maũndũ macio kona thirikari gũtirĩ ũndũ mũnene ratũteithia naguo tiga no siasa rĩ no the same thirikari nĩ ĩrathiĩ gaka kĩganda ithe ndakwo nĩ gũthiĩ nginya na gũkĩrĩ Migori yake kĩganda gĩa kwenja kĩrĩa kĩa gold na kũu nĩ gũthiĩ no haga turi tondũ handũ hangĩthondekwo kĩganda gĩa gwaka tairo rĩ gĩtigũthondekwo kĩu ti important no tĩri ũcio nĩ ũgũkuo harĩa gaturi kũrĩa Nyakĩhaĩ ũtwarwo ũgathondeke tairo kũndũ kũngĩ no kĩganda gĩtigwakwo hau no bilioni 20 nĩ igũtwarwo Migori cigake kĩganda gĩake gĩa kwenja thahabu na mahiga magoro isi Muhesh ngwendaga kwaria ũhoro wa project na njuge project iria irathi na mbere kũrĩa gwitũ no project iria cianjĩrĩirio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta barabara ĩno ya kuma Keno gũthiĩ Marua gwitũ nĩ yokire na package nyingĩ nĩ twaheirwo CSR tukiheo barabara ya kuma kũrĩa Mũthua kwambata tukiheo thoko ya itũngũrũ na harĩa Marigiti na tukiheo barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kanyama kũndũ gwĩtagwo Wariruta na Mathaithi barabara icio ciothe nĩcio irakwo through the project ya Dual College ya kuma Keno gũthiĩ Marua na koguo mũmbunge witũ nĩ akakĩũrũraga akiuga gabara kũrĩkia rĩ tukamwĩra bara ici twaheanire tũrĩ MCA nĩ thurĩtwo tamu ya kerĩ thaa ici na bara ici nĩ twaheanire tukĩũrio nĩkĩ mũkwenda as a CSR rĩu kũrĩa gwitũ Mathĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩthondeke no kĩndũ gĩtagwo pone no kĩndũ gĩtagwo kũrũra kũu kũhenania kuga gatwaga gũkorwo thirikari tũkĩrutĩrwo wĩra na nĩkĩo niĩ ndĩraugire ũhoro wa kũrutĩrwo wĩra nĩ thirikari it is a right it is not a privilege na koguo angĩkorwo barabara icio tondũ nĩ tũrĩhaga taxes nĩkĩo ndĩraugire haiko right itũ then niĩ ndĩramerire no magĩkũnja barabara icio magĩthiĩ nacio haiko right itũ but it is our right tũtiagĩrĩirwo kwĩrwo atĩ tondũ nĩ tũrakoca wa thirikari tũtiagĩrĩirwo kũgĩa na development na ithuĩ wĩra ũrĩa ũcio thirikari kana kũmĩhe thireti tondũ no we are not talking about one term ĩyo no kuga twauga atĩrĩrĩ president ũyũ ndagathurwo rĩa kerĩ na ti gũthireti kũu it's not ona ithuĩ tũkĩragwo niĩ na ningĩragwo ndũgathurwo nĩ andũ kũu ndingĩmewata kũthireti is democracy na koguo kĩndũ kĩngĩ tũrona gĩgĩthiĩ na mbere no nyũmba cirakwo relaunching ici cia raithi
nyumba cia raithi na ni ndathikiriria andu maraugire matingigura nyumba tondu marauga gutiri hindi ndingiruta mbeca nie thirikari yake nyumba arafu yenyenderie ucio ni ukora riu how does it happen mbeca ikorwo twerirwo atiriri turute mbeca ithui andu aria mari na payslip thigari ciakirwo tondu iraikara mahuti-ini arutani makirwo matige guthi kuraihu tungiruta wega tutari na thina riu turaruta mbeca nengagwo 6,000 o mweri 8,000 nie mbeca nyumba igakwo arafu thie ndimigure na mbeca na ti 1,000,000 milioni 3 riu mundu ura ekibira ri milioni 3 ni ariona ati uthi bengi woe runi riu ndirathirire manager wa KCB kura gwitu ndamurire riu andu nimakugura nyumba ici anjira riu andu maraigwa nyumba ici makora riu ndikai gukoire white elephant ka gugathia atia then riu wakora hasura fund yu turarorire budget mbeca ici tondu matirahota kwa absorb tondu ni nyingi matirahota gwaka kuringana na mbeca iroka riu maracioya makatwara treasury bill ni gukombera bururi koguo bururi ukombete ugakomba nginya mbeca iria turaruta taxes that is how we are, that is the mess we are in Kenya turi ICU na riu uria turona ri no kugaga minister ni ongererwo ngonge ni ongererwo ni tuongerera mundu fulani handu wa go shrink ni ku broaden turabro turero ni broad based handu tu shrink thirikari nigetha cost yakora ni thirikari enyi we are doing the opposite no mbeca irathie gutuika treasury bill thirikari igekombera na mbeca iria ndarutire iri taxes who does that na nikio kuona former chair wa budget aramaririkania ke budget wise twi ICU amarikania tau budget ile guthomo yuko almost 4.2 trillion there about na mbeca iria tura generate roko riri this year less than 1 trillion ici igine gwikobera tugwikobera the same government niyo irauga atiriri guthie handu nie nditakire nguthie ngobe bengi hare heo runi ndute project yakwa ri thirikari niwe gukoba bengi-ini iyo hoguo tugicompete na thirikari ri nie ndikuheo runi rukuheo thirikari tondu niwe na guarantee ya kuriha macoke ho thirikari mathi makobe nja wa bururi makobe all over na mbeca cirakobwo nicio twarikie cia kobwo ri ciuke tuheo handu ati empowerment ithika maundu macio magikemba makirugame common sense ndungiaka nyumba haha uke unyenderie uranyenderia na nie ndiye tariu iria cirakwa haria makenjire haha kiria gitana kinya keno ri nyumba icio no ra expect thia gure araikara ku mundu ucio yakanyu uraikara hau makenji surrounding yo nera accommodate andu muikara hau for what business cifati gwako na cigwako na mbeca cia roni cikarihwo atia ona economics guti hindi mbeca cigoka cigacokia atia hari magic iriko kahuthika niguo mbeca icio cioki ho thirikari turuga ati niki turagwa ati thirikari no ona one time ni hari tura one time ona ni too much kurikia tamu muno too much even ona ko the humble thing agekale ona kasongo ri no alisainire ngwe wega ke tucoke ni president wa Kenya president wa Kenya afati kulisaini kwanja to thirikari haria tuthiete tugikinye miaka 5 igithira tuko twi handu no kuririkana ni maugite bururi uyu makiogoya wari ICU icio ciarĩ ng'ano cia kuguo kona tutie coffers gutie ki icio ciarĩ maundu ma kurehererwo kiati kwari ICU search kwari better no riu no makiria kejuge wari ward no riu wa ICU na twari tume ward tuthie muci riu waumire ward raingira ICU tondu ngirora maundu maria mekwo tondu we ward wage nginya kugena diet njega wambie gwika maundu differently right now ureturona ri maundu maria marekwo no makugain politically not kugain economically tondu bururi uyu witu no rescue economically wathie uhoro wa business handu wa guthrive ni guthira thithiete thi tondu the tax regime is very punitive na tax regime igikorwo very punitive handu wa gutherema matherema ni kuhinga mahingaga when you have no purchasing power riria andu aria me thirikari niyo the biggest spender riria aga kuriha andu makorwo ni marahota gutigio na ciringi 10,000 mage spend biashara ni kugwa icikaga ata
Hindi ria andu ma supplier na contractor maga mbeca ria gukoraga kurutwo wira kwaga mbeca iroka ri the circulation ya mbeca ikaga economy rigeka ate riga shrink. No on the other hand the government nego spend more on employment. Uturonire gatheti hindi giandikite advisors marari over 10. No warora advice iroka ri itira twarana na number of advisors. Nona riu kuona atiri andu acio kono megutio ri ministry ona icokio iciuke ministry ikomire to reduce that capital expenditure nyingi ri focus na education na to focus na health care ri twambe to stabilize bururi ri uguo niguo tungienda no riu turona tureka the opposite. Uguo nikio ndirauga atiri we were in what riu twi ICU na riu niturona riu turona finance bill iroka irathi National Assembly next week somewhere like that. Ira propose nigetha kuge na hena Rose rauga ira propose nigetha irio igira ithire indo iria ciuma Uganda na Tanzania gitunguru macungwa nyanya ati ciengutio excess duty cirutwo. On the other hand raw materials cia feeds na indo iria turutaga gukuroka riri cie zero rated tha ici ciikirwo VAT. Riu wanjira atia riu nie ndutaga gitunguru kuria kia wara gitunguru giakwa ni kia goro gu produce na wanyihia tax ya kirekera mu Tanzania na kuria maraturehera niki tondu ni mara produce more na ithu tugakorwo twina ki no kurekwo uguo nigetha andu aria mahuraga biashara traders aria ma importaga magie na na magie na mbeca moke makaha kandu thiini wa 2027 mathu tondu kuu ni kuraga onjoria na arimi anini ake. Of course tondu taru koraga for example maybe tamatumbĩ ni makuma Uganda no kumena raithi gukira maria be surprised magutumbĩ ma Uganda mena raithi kuri ma Kenya. Kindu giothe kiuma Uganda tau ona itho tau githi hanya makima mundu agira indo iria cirendio ni uguthi kuona mundu handu akugira indo China ri mundu ugiria indo China arehe Nairobi no ngi athie ume hana Nairobi athiagire Uganda ukona mo Uganda ni ahota kwendia indo raithi ukarigwo ate na indo cihitukiire ciumira China ciathie Uganda ciuke Kenya mundu ucio na faida akigira indo kiria hoguo kona thirikari ni deliberate na trade ministry gako deliberate kunyanyaca mundu uyu ura taxpayer na hau niho riu auga turauga hau no turarikia tukauga atiri handu angano nyingire nyamu ni gukore one time maina turauga atiri Kenya ri we are consuming nation no twage gukorwo turi a production nation nikio aria marahota gu produce more makahota kuria na kuigania tondu ungithi Tanzania kwa irio ni andu ni ahunu magacoka mahuna makahota kurehe guku tondu ithi turi aho tondu nae wathii kurima ri urarima ona ndungihota to make any profit tondu the cost of production and ona ni marenda kuruta zero rated mekire VAT. Koguo ni kuga iria riria ndirarutaga feeds iria ndiragura na ciegaro ithi citiragurika ndingihota gwika atia kugura. Koguo hota undu ni ku abandon ndwike bega heago handout nona na hau no bururi uri na no nginya tu urute how as young people no nginya tu cut the umbilical cord na tutiri na guoya and we are going to take this wheel and tukumitwara mbere. Koguo ithuĩ turauga tutirakenio ni kiria na nikio ndauga horo wa finance bill rita riri ya bunge itu metikire guthi na slogan ya kiama kia DCP mathikiririo wa Kenya wasikize wa Kenya murigo reka twinikireria tondu mahire makwa ndirona mehakuhi kuhe mugongo na ndagika ithatu na no nyendio gitiri kira ya andu akuria gaturio jambe joke ona tukihuraga uguo muno reka kamwe gugu ni kathiete wega he kaundu kamwe aririkana ndarikana gathiete wega thirikari tuge na ngwiciria ni karamuhihinya muno betting ni ra control kidogo ni kamuhihinyete na nyingi tondu biro mothe cidarifo muno na hede cira muno he betting ne fatie kutuga limited muno tondu iza ni ta murimo andu kwanda youth marabeti muno ni ta murimo undu ucio ni fatie kunyitanyitio makiria tondu guthio kore tau ni njiraga gukonde handi na case ya muiritu nyiteto nginya Rangata arahetwo Rangata abetire nginya mbeca cia kiama. Imagine mundu akagua mbeca ni cia kama ngiri 200 akabeti na akibeti no ucio ta murimu mbeca niguo anacigathi hogo until thirikari heri kunyitanyitia ni undu wa betting locally kana kire
as much as hena biashara kule kana hena watho wa betting ri ni ufati gutuika limited gutuika controlled ni ndo wa as I support you ni nyitio na fiu no ethe opportunities kuri andu aya nini tondu makuaga magetha mbeca yes masari opportunity toguo no na muhesha horo igi mieke ni thondekwo andu matie bikara idle tondu mundu angikara na thimu mathaa me uhige murango uyu thirikari hingo make sure ne yona murango ungi either training kana ndi kuma empowerment kana ni sport academy cigo kana gigwikwo niguo youth yari matie kurira ki tondu tene tuga atiriri mundu he tukigima twira gwatiriri twathi kuhurana na challenge iria twina cio challenge cia hindi ya tene ri hindi kwiragwo mutito mukarwe thiko ici ti mutito matigi maramathi mutito ni marwa na challenge cia madawa challenge cia betting challenge cia maundu mare me current na uho dirikano nginyegeria gwikate ngigirira horo wa betting na niguo ayuthithio marathi betting ni kwaga alternative koguo thirikari no nginya provide an alternative. Number 2, the owners of betting companies are in government. Na nikio uhoro wa betting ndungithira na ihenya uguo tondu andu ngwirire they are making millions from the poor young people who are desperate. Tondu riu bururi witu utwikite ati mundu uria urathondeka mbeca favor traders, the high level traders ukaga ku favor maundu mana nginya tucenjie no nginya tu reinvent the wheel tuhote kurehe in a way policy citu na maundu maria mareko thiini wa bururi mafavor the lower cadre ya andu itu na nigethe bururi witu stabilize na andu othe makorwo mari in the same level. No riu aria mena kure iguru nio men owners are this betting korotio igia igiro tene koguo rutige kwe ndikimoe no ni njui uguo niguo kuri na marathondeka ni business opportunity monete Mainagi tugicoke kure gwitu tondu no wega tukigwete horo wa kure gwitu mathira ni thuritu kure Kirimukuyu gathuro ta muigire na riu ndireriria andu a Kirimukuyu ndiramera mwana angigimara ayanagwo bururi na koguo ni ndirathi kure the member of parliament wa mathira tondu ni twakihingicire na nie uria ndingiuga kure Kirimukuyu o toguo ndauga ni ngereti kurura oro wa production witu ni gwakahwa last season mwaka uri ungi kahwa karia twarutire thiini wa factory ciakwa 10 kari 2 million kgs of cherry ngirehe mo program yako empower youth thiini wa kahwa na arimi ngimahe fertilizer ngimahe ndu project una ni njugaga uhoro wa kahwa go tindika tacuru nigetha andu mawigwe riu ri turamove from 2 million to 6 million mararehwo na 110 average kurokire 700 million thiini wa itura ritu koguo ni kuga atiriri nie ndina kahwa kaingi ni ndirandikire mundu gwakwa mundu wina butchery haria town ya haria Karogoto haitu ri niona customer kijana wa bodaboda niona wira wa transport he mundu waka kanyumba kega koguo mafundi ni mona wira riu ri tungi create mbeca ciuke niguo ikio turauga nie ndirauga tutigetikire kurehe any taxes thiini wa our cash crops citu na tugerie gucenjia watho nigetha andu aria makohaga gatagati ma brokers na marketers to nio matura monaga mbeca marengwo nigetha mbeca icoke kwi murimi na uguo niguo tungire attract young people into agriculture na agriculture ni munyiginyigi wa bururi na tungihota ku absorb almost 50% of our young people in agriculture ni twahota go solve issue ya betting, issue ya alcoholism, issue ya maundu macio mangi na bururi witu tuike stable na tuhote ku export handu wa ku import we export tugie na foreign exchange na shiringi itu stabilize koguo riu maundu macio mothe niguo ndirauga atiriri nie ndathi bunge kuria National Assembly no nginya tucenjie maundu maya na tuike maundu uria kwagirire otherwise tukirira miradi ya mai tuguthii kumathondekera nikugwetha ringi nigetha tari oro project ni tukitiriha no nyende gukirira ina second no nyende gukirira thirikari ya county government ya Murang'a project ino marabanga ya smart city ri ndiranyita concept ya gutiga kundu main ta division headquarter ta Mugeka mage ukira smart city gukiambia mathi mekire kundu kungi ta thoko is much as important but headquarter ya ward ire ifati ukorwo prioritize ta hare Mugeka ni ngumwetha twaria iri uhoro igie taru project Kirimukuyu tumenye ki
ona rutinari oro wa governor gutunywo mbeca turadunyirwo basari turanyirwo mbeca cia barabara riu devolution ni gukwera akwa riu ni tuguka tucire thini wa ndeto ciothe na ngatho cia mwanya muheci toro mahinda macio thank you murigo ni toro mahinda macio ndirenda gugutiga moko-ini ma nonsense mwaro wa ngethe nigetha mena DJ Bafeke ina nigetha matutereve nginya riri kigera tha inyona niriite no ndiruthia na ukiambiriria weekend mwene nyaga akutongorie na akumenyerere weekend njega kirathimo na muthenya wa kirathimo urorima gukumia. God bless. Kameme TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you